Mwandiki Mũkarũ ministry-inĩ ya ũgitĩri wa bũrũri Karanja Kĩbico, director wa bodi ya maĩ ya Tana Mũrĩithi Kang'ara, oro hamwe na gavana wa Kĩrĩnyaga Joseph Ndathi ũmũthĩ matwarire kambeini cia kũria mũingĩ wĩyandĩkithie kuoya kura matũra-inĩ ma Mwea ya irathĩro na Gĩcũgũ. Nĩguo na president amenye Kĩrĩnyaga ĩkoragwo namba ĩmwe, gĩthomo namba ĩyo, maũndũ mothe namba, gũciara namba, kura namba, wakagara namba. Kenya yothe no nginya tũngĩoya kura ciria tũgathurana nacio mweri wa kanana, na tũrera andũ a Kĩrĩnyaga hasa kura ĩrĩa ya Rais Uhuru Kenyatta nĩyo kura ĩrĩa ĩna bata mũno, tondũ kura cia kaunti ona muoya kura 10,000 no mũgathura gavana na 10,000 kana tiguo, no iria cia rais ni turenda rita rĩrĩa andũ arĩa makodi tũmacinde na 70+1%, nigetha andũ mathitoro 44 matikacoke kurete mathiga ringi mathi madogoke makimenyaga nĩ gũcindwo mekatia macindwa. Hĩndĩ oro ĩyo Kĩbico nĩ yoririe aikari a Kĩrĩnyaga magacĩrithie thayũ hĩndĩ ya kambeini cia gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Ithuĩ tũkorwo nĩ ithuĩ tũreka kampeini itena mbara, iyo tumekubaliana. Kĩrĩnyaga no tuĩke kampeini ĩte mbara ta Nyonia Inanjara, akorwo no tuĩke kampeini ĩte mbara. Can we commit ourselves atĩ nĩ tũgwĩka kampeini ĩte mbara? Tunakubaliana Kĩangwenyi atĩ Kĩangwenyi tuoka tũrĩiguaga gũkũ kũrarĩ ta rĩu Kagai kithe ndũretie gĩtĩ kĩa gavana mũtĩikaranĩti na Wanjaũ nĩ mũrakona na ngundi, lakini wafuazi wenu pale wanapigana juu yenu mone ũrona magĩkũnana, na tondũ tumanagia aba tũkathi ta rĩu gũtĩ wate kũgũrĩra ũrĩa ũngĩ taska hwainĩ. Hao ni marafiki na inyuĩ mũgatigwo mũgĩka atĩa mũkĩrũa, kithe ndona nginya magĩkeithania nawe bau ũrĩa arasupport Kagai na ũrĩa arasupport Wanjaũ mũtingĩkeithania. Si unaona ni ushenzi kabisa. Mũingĩ wa Kĩrĩnyaga nĩ ũrĩtio o mũndũ anyite itemi rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ kũrĩ na thayũ na ũgitĩri mũno mahinda maya ũteti ũcacĩte guothe bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina. Okay, ambĩtie gũthondeka barabara ĩrĩkũ? Barabara ĩyo.